O, eh, ah, arĩhi a igoti bũrũri-inĩ wa Kenya mahota gũkorwo magĩthiĩ hathara na twahota gũkorwo tũgĩte makĩria ma ciringi birioni 330 nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kandarathi yaheanĩtwo ya waki wa damu ĩno. Nĩ kandarathi yaheanĩtwo ro kabere, na ĩno nĩ damu ĩrĩa yakagwo kũrĩa mwena wa Tana River. No rĩu waki wa kandarathi kana kandarathi ĩno ya waki wa demu kũratuĩka nĩ ĩkanjĩtwo, na ĩkanjĩtwo nĩ thirikari ya President William Ruto. Gũkanjwo gwa kandarathi ĩno, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũma bũrũri wa Kenya wĩkore ũgĩthiĩ hathara ya ciringi makĩria ma birioni 300. Nĩkĩ? Tondũ arĩa makanjĩirwo kandarathi o nĩ mararutĩte mawĩra mao, gũtirĩ ũndũ matarekĩte. Maũndũ marĩa mothe maheirwo thĩinĩ wa kandarathi ĩno, maũndũ no marathiaga wega. No na kũrĩ o ũguo, kandarathi ĩyo nĩ ĩrakanjirwo. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũngĩgagĩcoka gũkinya atĩ kandarathi ĩyo nĩ ĩgũkanjwo, na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgĩtũma Akenya makorwo hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbeca rĩu ningĩ gũtuĩke atĩ twahota gũkorwo tũgĩte makĩria ma ciringi birioni 330. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩratarĩria kĩrĩro na kĩmako kĩrĩa gĩgũtuĩka no gĩkinyĩre aikari makiri ma andũ arĩa megũrĩte mĩgũnda kũrĩa mwena wa Ruiru. Andũ aya mahota gũkorwo magĩte mbeca ciao. Aya nĩ andũ arĩa mendeirio mĩgũnda, na mendeirio mĩgũnda kwanja, mendeirio mĩgũnda nĩ kanitha. Na menderio mĩgũnda, kũgacoka gũtuĩka atĩ title rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkanjwo nĩ igoti. Kũratuĩka mũgũnda ũyũ ũrĩa andũ magũrĩte, mbeca ciothe ituranĩirwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 10, atĩ mũgũnda ũyũ warĩ kana nĩ wa ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi hĩndĩ ĩyo, anga rwetagwo special branch, kĩndũ ta kĩu ũguo, ũrĩa wetagwo Kanyotu. Maũndũ macio nĩ ngũka ngũtarĩrie. Andũ mendagĩrio mĩgũnda ĩno na makarĩha ciringi gatagatĩ ka mirioni 2.5 nginyagia ciringi mirioni 4. Aya amwe nĩ andũ makĩte, rĩu mekũrwo nĩ mũgũnda na macoke morwo nĩ manyũmba mao ma mbeca nyingĩ. Andũ no kũrĩra mararĩra. Aingĩ nĩ maroiga atĩ magũrĩte mĩgũnda ĩno o tu tondũ mendagĩrio nĩ andũ matĩĩte, andũ arĩa magĩkĩraga ithii cia kanitha, arĩa marũgama harĩa mathabahu-inĩ, acio nĩo mamendagĩria mĩgũnda ĩno. Na kũratuĩka mĩgũnda ĩno mĩingĩ ti gũtangathwo yatangathĩtwo kũndũ. Andũ meragwo hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kanitha-inĩ, makerwo ũhoro wa mĩgũnda ĩno, atĩ na makĩrwo magũre mĩgũnda ĩno, meragwo rĩu Ngai nĩ amũririkanĩte, acirika magakĩgũra mĩgũnda. Rĩu gĩkĩ gĩothe kĩahota gũtuĩka nĩ kĩrĩro. Ngathĩti ya People Daily, "How Ruto has silenced Kenya's loudest critics." Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ kũroneka nĩ ahotete gũkiria ang'ethanĩri ake anene. Andũ arĩa makoragwo makĩng'ethera thirikari na gũkĩrĩra thirikari, aingĩ nĩ mathiĩte magĩkiragio ũmwe kwa ũmwe. Na haha mũndũ ũrĩa hihi tũngiuga nĩwe warĩ mũng'ethanĩri mũnene mũno wa thirikari nĩ Raila Odinga. Raila Odinga akirire ta igana rĩa mbũgũ o kuma hĩndĩ ĩrĩa ageithirio, o kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ, tondũ Raila na aruna ake makĩrĩ thirikari-inĩ. No kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩhotete kwarahũra andũ angĩ nao arĩa mena mũgambo wa gũthiĩ na mbere na kuorota maũtingĩaru ma gĩthirikari. Aya nĩ andũ namwe matoĩkaine, no andũ makoretwo magĩthiĩ nenda-inĩ gũkorwo makĩaria na kuga ũrĩa maũndũ matarathiĩ wega. Koguo na gũtuĩka president nĩ akiririe andũ arĩa onaga atĩ aya no tu mangĩhota kwaria, a Kenya nĩ moete ithenya rĩu na nĩ makoretwo makĩaria na makoiga maũndũ marĩa matarathiĩ wega thĩinĩ wa gĩthirikari, na maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Reke nyambie na ngathĩti ya The Standard ũhoro wa gĩcanjama gĩkĩ. Akenya mahota gũte nginyagia ciringi birioni 337 kana dora birioni 2.6 nĩ ũndũ wa kandarathi ya waki wa demu ĩtagwo High Grand Falls Multipurpose Dam. Ĩno nĩ demu ĩkanjĩtwo, kana kandarathi ĩno nĩ ĩkanjĩtwo nĩ thirikari ya President William Ruto, thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Kandarathi ĩno yakanjirwo mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, gũkĩrwo atĩ riboti ya ũthondeki wa damu ĩno atĩ ndĩingĩranĩte na watho ũrĩa wĩtagwo wa PPP. No nake Attorney General wa tene wĩtagwo Justin Muturi aroiga maya mothe nĩ maheni maraheanwo, na akoiga kandarathi ĩno ĩkanjĩtwo nĩgetha mbeca irĩo. Nĩ ũĩ mbeca irĩagwo hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka kandarathi nĩ ĩkũheanwo, na kandarathi ĩno tondũ nĩ yaheanĩtwo ro kabere, gũkoneka no ĩkanjirwo nĩgetha kuoneke kũrĩa mbeca ingĩrutio, nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ igũthagumio. Mũturi aroiga kandarathi ĩno ndĩngĩrarekirwo ĩthiĩ na mbere, tondũ kwĩ mbeca irenda gũkorwo ikĩrĩo, koguo no nginya ĩkĩrakanjirwo nĩgetha kandarathi ĩheanwo werũ, na kandarathi ĩkĩheanwo werũ, mbeca ikĩrĩo tau tau. Na akoiga atĩ President William Ruto atĩ he kambuni ya China arenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ aruta wĩra ũyũ. Ona kũmakania mũno nĩ atĩ kũringana na Mũturi, Mũturi aroiga atĩ kambuni ĩno na ti ya China, atĩ nĩ kambuni ya andũ anene me thirikari-inĩ, no kambuni ĩno ĩgacoka ĩgekĩrwo maũthiũ ma andũ a kuma kũrĩa China. Koguo nĩ kambuni ya andũ a gũkũ bũrũri-inĩ, no ũthiũ ũgekĩrwo andũ a Chinese, na atĩ kambuni ĩno yandĩkithĩirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja, na atĩ kwa ũguo andũ aya anene me thirikari-inĩ nĩo marenda kwĩgwatĩra project ĩno. Koguo na ti kambuni ĩno ya kuma na njĩra tuĩka atĩ nĩ ĩkũheo wĩra ũyũ, atĩ nĩ andũ anene me thirikari-inĩ marenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ maruta wĩra wa waki wa demu ĩno. Nĩkĩo gũtarĩ na kĩeha. Atĩ kandarathi ĩno nĩ ĩgũkanjwo na bũrũri ũgagĩkorwo wĩ ũgwati-inĩ wa gũtuĩka atĩ no gũkorwo tũgĩte ciringi makĩria ma birioni 330. Kalonzo Musyoka onake noguo aroiga, aroiga atĩ president arakanja kandarathi ĩno nĩgetha kambuni ĩkuruhaine nake ĩkorwo atĩ nĩyo ĩkwĩgwatĩra deal ĩno. High Grand Falls Multipurpose Dam yarĩ ĩthondekwo ya kũhingia mabataro matukanĩte, nĩkĩo ĩretwo multipurpose. Nĩ damu yendagwo ĩhũthĩrwo na ũthondeki wa thitima, ĩcoke mwena ũngĩ ĩhũthĩke na maũndũ megiĩ ngirigaca, na ningĩ no yendagwo ĩtuĩke damu ya ũthaitĩri wa mĩiyũro thĩinĩ wa kaũntĩ ithatũ. Na oho no damu yendagwo gũkorwo ĩna ũteithio wa maĩ ma kũnyua kũrĩ andũ a gĩcigo gĩkĩ kana thĩinĩ wa kaũntĩ ici ithatũ ndagweta. Nyitũno ya maĩ ya damu ĩno kũra ngathĩti ĩno raiga yarĩ kue cubic meters 5.6 billion, bilioni 5.6 cia maĩ, na ĩcoke ĩtambũrũke kilomita 165. Ĩno nĩ project yarĩ ĩkorwo kũrĩa mwena wa Tana River, na kandarathi ya waki wa damu ĩno nĩ yaheanĩtwo kũrĩ kambuni ĩtagwo GBM Engineering. Ĩno nĩ kambuni ya kuma kũrĩa Ngeretha. Ĩno nĩ kandarathi yaheanĩtwo hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta. Tayarĩ kambuni ĩno nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩhũthĩrĩte makĩria ma dora bilioni 1 kana ciringi hakuhĩ bilioni 130 gwĩka meharĩrĩria ma mbere, maũndũ marĩa metagwo ma feasibility studies na maũndũ marĩa magĩkoragwo me ma mbere nĩgetha wĩra haca ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Koguo kambuni ĩno nĩ ĩroiga nĩ ĩrĩkĩtie gũitĩrĩra dora makĩria ma bilioni 1 wĩra wa kwĩharĩrĩria nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria wĩra haca. Rĩu kambuni ĩno nĩ yandĩkĩte marũa kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya PPP na ĩroiga no nginya ĩrĩhwo hathara ya gũgĩkorwo nĩ ĩrakanjĩrwo kandarathi ĩno. Ũheani wa tenda ĩno ũyũ na nĩ ũndũ wambĩrĩirie mbere ya Uhuru Kenyatta kũingĩra wabici-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie o kabere mwaka wa 2010. GBN, GBM ĩno ya Ngeretha hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩ yahetwo kandarathi ĩno thutha wa gũcindana mũno na kambuni nyingĩ, ona kambuni ciũĩkaine na kambuni ciũĩkaine mũno cia kuma bũrũri wa China. Ũguo nĩ kambuni nyingĩ mũno ciendaga gũkorwo ikĩheo kandarathi ĩno, no kambuni ĩrĩa yonekanire atĩ nĩ ĩkinyanĩire maũndũ ma ũthondeki wa damu ĩno nĩ kambuni ĩno ĩretwo GBM ya kuma kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. Thirikari yaheanaga kandarathi ĩno kũhĩtũkĩra rũhonge rwa National Irrigation Authority kana NIA. Kambuni ĩno ya Ngeretha ĩno ndagweteretwo GBM, nĩyo kũratuĩka yarĩ ĩke maũndũ maya mothe, yarĩ ĩthondeke gĩthondekero gĩa thitima, ĩthondeke mĩtambo ya irrigation, ĩthondeke nyitĩro ya maĩ matheru ma kũnyua na maĩ mau mangĩ ma gũkĩhũthĩrwo na maũndũ marĩa mangĩ. Na wĩra ũyũ tondũ nĩ mũnene, kambuni ĩno ya Ngeretha yaheo tenda GBM. Koguo gĩkĩ ti kĩũndũ thirikari ĩikagia mbeca, na mũbango ũyũ nĩ ũrĩa wĩtagwo Design, Fund, Develop, Operate and Transfer. Na ngathĩti ĩno rĩga mũbango-inĩ ũyũ kambuni ĩno ya GBM yarĩ yethe mbeca ciothe cia ũthondeki wa project ĩno na demu ĩno ĩkinyanĩre, na project ĩno macoke mamĩramate kahinda ka mĩaka 30. Mũthia mũthia project ĩno thutha wa mĩaka ĩyo 30 ĩgacoka gũcokerera thirikari ya Kenya. Na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria, na nĩ ngugĩte tendering ĩno yambĩrĩirie oro kabere mwaka wa 2010. Kambuni ĩno ya GBM nĩ yacokire kũheo rũtha rwa wĩra ũyũ kũrĩ mweri 10 mweri wa gatano mwaka wa 2023, thutha wa thirikari kuga atĩ nĩ ĩiganĩire wĩra ũyũ wothe nĩ ũroneka nĩ ũbangĩtwo na njĩra njega. Septemba 21 mwaka ũcio wa 2023, ngirimiti gatagatĩ ka GBM na National Irrigation Board nĩ yacokire gwĩkĩranĩrwo, na kambuni ĩno nĩ yacokire kũheana riboti cia ũrĩa wĩra ũyũ ũgũkorwo ũkĩrutĩka. Maya nĩ maũndũ mekĩkĩte mweri 8 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Thutha wa mweri ũmwe o rĩngĩ kambuni ĩno nĩ yaheanire riboti cia ũthathaũri wa maũndũ marĩa metagwo technical. Maya nĩ maũndũ mothe megiĩ waki wa project ĩno. Riboti ici ciothe nĩ ciathũrimĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya PPP, na riboti ici igĩcoka kũiyũkio biũ, na kũrĩ August mwaka wa 2024, mwaka mũhĩtũku, gũkĩrwo wĩra ũyũ nĩ ũbangĩtwo wĩra na wega na mawĩra maya mothe magĩcoka gũtuĩka atĩ no mambĩrĩrie. Kambuni ĩno ya GBM kuma hĩndĩ ĩyo ĩtũire ĩrutĩte riboti, na maheanaga riboti o ihinda o ihinda, o kaũndũ meka nĩ maheanaga riboti, na makaheana riboti njithĩranu cia harĩa maũndũ makinyĩte na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Ĩno nĩ kambuni ĩbangĩte wega atĩ kaũndũ gothe marekaga nĩ marandĩkaga riboti na magagĩkorwo makiuga wĩra ũkinyĩte haha na harĩa hangĩ megũgĩcoka gũthiĩ. Oho kambuni ĩno nĩ yacokire kũrehe KenGen thĩinĩ wa project ĩno nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ ndagweta wa thitima. Ũguo KenGen nĩ kũheo maheirwo ĩrĩa ĩtagwo subcontract. Thutha-inĩ nĩ gwacokire kũgĩa thĩna, na thĩna wokire tondũ he kambuni ĩngĩ ĩretwo EDF. Kambuni ĩno ĩretwo EDF nĩ kũratuĩka nĩ yacokire ningĩ kuoneka ĩkĩingĩrĩra wĩra ũyũ. EDF ĩno kũratuĩka ĩna close connection na President William Ruto. Ĩno EDF nĩyo yacokire kwandĩkĩra thirikari marũa kũhĩtũkĩra rũhonge rũrũ ndagweta rwa National Irrigation Authority, na marũa maya moigaga atĩ aya nĩ magĩte mũcemanio na President William Ruto kũrĩ January mwaka wa 2023, atĩ na mũcemanio ũyũ magĩte na mũcemanio January 24, atĩ na mũcemanio ũyũ warĩ kũrĩa bũrũri wa Faranja, na atĩ me thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ marĩtie ũhoro wa project ĩno. Koguo maragia maũndũ ma project ĩrĩkĩtie kũheanĩrwo kandarathi. No ũndũ-inĩ ũtarĩ wa kawaida, Thirikari gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida thirikari-inĩ. Marũa maya ma kambuni ĩno ĩtagwo EDF mathire kwa rũhonge rwa National Irrigation Authority, magĩthiĩ kũu, magĩcoka makiuma magĩthiĩ kwa department ya maĩ, makiuma hau makĩamũkĩrwo nĩ PS wa Energy. Marũa oro macio magĩthiĩ kwĩ PS wa Irrigation na magĩcoka gũthiĩ kwĩ Minister wa Energy. Na maũndũ maya mothe mekĩkire mathaa 24 matathirĩte. Ũyũ nĩ ũndũ wa magegania. Nĩ ta anene a honge icio ciothe ndagweta maikarĩte wabici-inĩ metereire marũa maya mothe. Na nĩ ũĩ aya nĩ andũ mena mĩhang'o mũingĩ, nĩ ũĩ ũrĩa maũndũ makoragwo makĩgucia thirikari-inĩ. No nĩ waigua atĩ ĩno nĩ kandarathi yambĩrĩirie kũbangwo mwaka wa 2010. Gaka nĩ kaũndũ karakuonia maũndũ thirikari-inĩ matikoragwo magĩteng'erio, maũndũ thirikari-inĩ makoragwo megucĩtie. No marũa haha kũratuĩka mathire thĩinĩ wa department ithano, makĩamũkĩrwo nĩ anene atano a department ici cia thirikari, na magĩcoka gũtuĩka atĩ marũa maya mamũkĩrirwo na makĩiyũkio mũthenya ũmwe ona ũtathirĩte kuma hau. Kambuni ĩno ya GBM no kandarathi yacokire gũkanjĩrwo, na kandarathi ĩno yakanjirwo nĩ kamĩtĩ ĩno ngũgwetete, kamĩtĩ ĩno ĩtagwo ya PPP. Kamĩtĩ ũririkane ĩno nĩyo yatũmagĩrwo riboti ciothe iria ngũtarĩirie, riboti iria matũmagĩrwo oro mũthenya nĩ kambuni ya GBM, na maikara thĩ makoiga riboti nĩ njega, ona no macokire gũkinya handũ makiuga wĩra nĩ ũthiĩ na mbere. No rĩu ningĩ kamĩtĩ oro ĩno yakoragwo ĩkĩamũkĩra riboti ici kwa ihinda kwa ihinda, nĩ maikara thĩ na nĩ makanja kandarathi, na kũratuĩka atĩ makanjĩte kandarathi thutha wa kwĩrwo meke ũguo kuma kũrĩa Treasury. September mwaka ũyũ nĩrĩo GBM maracokire kwĩrwo matige gũthiĩ na mbere na wĩra atĩ kandarathi yao nĩ yakanjwo. Na maratathi marĩa GBM yonanĩtie maronania wega gũtirĩ gĩtũmi gĩkĩene kĩho maraheo kĩa kandarathi ĩno gũcoka gũtuĩka nĩ yakanjwo. Nokĩo rĩu bũrũri ũrorete gũkorwo ũgĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi birioni 330 iria ironeka no nginya kambuni ĩno ya GBM ĩrĩhwo. Ici nĩ mbeca iria mekũrĩhwo cia hathara cia wĩra ũrĩa marutĩte, na ningĩ ngarama ya gũkanjĩrwo kandarathi. Ũririkane hĩndĩ ĩrĩa kambuni yaheo kandarathi, nĩ kambuni ĩkoragwo yoete mbeca ciayo na mathaa maingĩ na maũndũ maingĩ gwĩkĩra thĩinĩ wa project ĩno. Koguo hathara ĩyo no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ mũkenya ũrĩa ũrĩhaga igoti makĩria ma ciringi birioni 330. Na nĩ kũratuĩka tenda ĩno ĩrenda kũheanwo werũ kũrĩ kambuni ĩngĩ, koguo process ĩno ya tendering ĩgũgĩkorwo ĩkĩambia werũ. Kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe akenya mahota gũkorwo magĩte more than makĩria ma ciringi birioni 330. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, Akenya nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ kũratuĩka rĩu nĩ matuĩkĩte akombi, na kũratuĩka mbeca iria Akenya marakomba nĩ cia irio, na nĩ kũroneka atĩ Akenya oro mweri marakomba ciringi birioni 13. Ici nĩ mbeca iria marakomba kuma kũrĩ digital lenders, tũnyamũ tũtũ tũkombithanagia mbeca twa thimũ-inĩ, twa app tũtũ tũkombithanagia mbeca. Gũkũ nĩkuo Akenya marorete, gũkũ nĩkuo macokete gũkomba, marakomba o mweri makĩria ma ciringi birioni 13, na gũgacoka gũkoneka hakuhĩ mbeca iria ciothe andũ marakomba nĩ mbeca cia consumption, na ici nĩ mbeca cia kũrĩa, nĩ mbeca cia mabataro ma kawaida. Maũndũ maingĩ nĩ maũndũ marĩa atĩ nĩ mbeca ũrakomba nĩgetha ũhũthĩre tũndũ tũtũ wĩkaga oro kawaida, mbeca cia kũrĩa ũguo haca. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania thĩna mũnene ũrĩa andũ a Kenya makoretwo menaguo, atĩ angĩgĩkorwo andũ nĩ marathiĩ gũkomba mbeca ta ici ciothe nĩgetha makombe rwĩga rwa oro mũthenya kana makombe irio. Ũndũ ũyũ ũhithũranĩtio nĩ ngwatanĩro ya akombithania aya metagwo Digital Financial Services Association. Ũguo nĩ kuga atĩ Akenya nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ mathĩna marakomba ciringi mirioni 433 oro mũthenya. No aingĩ ona makomba nĩ marakora mena mathĩna maingĩ megiĩ ũrĩhi wa ngombo icio. Koguo andũ aingĩ ona makomba nĩ maracoka kũhatĩrĩrio nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa ngombo ta ici. Riboti ya Central Bank ya ica ikuhĩ nĩ ĩroigĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ maremereirwo nĩ ũndũ wa ũrĩhi wa mathirĩ. Andũ aingĩ nĩ matahĩtwo na angĩ magekora mathĩna-inĩ. Aingĩ nĩ arĩa makombete magacoka magakinya handũ makaremwo nĩ ũrĩhi wa mathirĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrakuonia andũ arĩa marakomba matirakomba mena ũndũ ũngĩ metigĩirie. Angĩgĩkorwo mũndũ nĩ egũkomba mbeca cia kũrĩa, acoke atuĩke atĩ mũndũ ũyũ nĩ akinya handũ ona ndangĩhota kũrĩha mbeca ta icio. Nĩkĩo ngombo nyingĩ ona iria itararĩhĩka kũratuĩka nĩ mbeca ciringi 1,000 gũcoka na thĩ. Ngombo iria nyingĩ itararĩhĩka nĩ cia ciringi 1,000 gũcoka na thĩ. Kũratuĩka 83.1% ya ngombo iria iratarwo atĩ itingĩrĩhĩka nĩ cia andũ aya makombaga ciringi 1,000 gũcoka na thĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkombaga ciringi 1,000 nĩgetha akambĩrĩrie kambuni. Maita maingĩ waigua mũndũ arakomba ciringi 1,000 kana mbeca itakinyĩte ciringi 1,000, ũyũ nĩ mũndũ ũrakomba mbeca nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma kawaida ta maũndũ megiĩ ũgũri wa irio. Ngombo iria nyingĩ nacio iraga kũrĩhĩka cia kerĩ kwaga kũrĩhĩka thutha wa icio ndagweta cia ciringi 1,000 gũcoka na thĩ nĩ ciringi 1,000 nginyagia ciringi 5,000. Ici nacio kũratuĩka itirarĩhĩka na gĩkĩro gĩa 69.4%. O rĩngĩ ici nĩ ironeka nĩ mbeca cia mahũthĩro. Ciringi 5,000 nĩ mbeca cia maũndũ ma kawaida, mũndũ ũtindĩkĩtwo nĩ tũũndũ twa hihi maũndũ ta ma medical kana hihi tuge maũndũ ta ma ũrĩhi wa nyũmba. Ũũ nĩ kuga atĩ harĩ andũ 10 arĩa marathiĩ gũkomba ciringi 1,000 gũcoka na thĩ, andũ 8 matikũhota gũkorwo makĩrĩha thirĩ ũcio. Nao andũ 7 harĩ andũ 10 arĩa marakomba ciringi itakĩrĩtie 5,000, nao acio nĩ marahinyĩrĩrĩka makaremwo nĩ kũrĩha. kũrĩha thirĩ ũcio. Andũ arĩa marakomba mbeca thĩinĩ wa app ici kũratuĩka rĩu nĩ kũroneka nĩ andũ mirioni 5.5. No mĩaka 5 mĩhĩtũku andũ arĩa makombaga mbeca matiakinyĩte 600,000. Tanyita haha wega, mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa marateng'era gũkomba mbeca ici ndoiga cia kũrĩa nĩ andũ 5,500,000. Kaũndũ gaka karorithanio na ũrĩa maũndũ maikarĩte mĩaka 5 mĩhĩtũku, andũ arĩa makombaga mbeca matiakinyĩte 600,000. O rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrakuonia Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũhorokera maũndũ-inĩ maya ma gĩthĩna. Nĩ tũracokereria. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao Prime kũrĩ mwena wa Naikuru. Ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Ĩ nĩ mũgũnda wĩ harĩa Mbaruko barabara-inĩ ĩno nene ya Nyairobi gũthiĩ Naikuru, nĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, gated community, mageka maũndũ maingĩ, kwĩna maĩ matheru ma kũnyua na magacoka magatema bara cia thĩinĩ. Ũrenderio cia cia kuota nuthu nginyagia ĩka ĩmwe, ĩka ĩmwe ũrenderio 6.5, nuthu 3.4 na quarter 1.7 million. Mbeca icio no ũrĩhe na mĩeri 5. Namba yao ya thimũ 0707156813. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers. And then came M-Pesa, small payments from fans, and then the brand deals key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Ĩ nĩ wĩkĩte shopping yaku ũmũthĩ? Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o rĩu, wĩke shopping, ũcoke ũscan kodi ĩrĩa ĩrĩ rĩthiti-inĩ ya ETR, ũredeem cashback coupons na o hau hau mbeca cingĩre M-Pesa-inĩ yaku. Zawadika pap na Stahili. Jumamothi mweri 47 nĩ Jumamothi ĩno Kameme FM na Kameme TV nĩ marakorera mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Meru. Nĩ ũgoka ũcemanie na first officer ũndũ ũmwe na DJ Karis 254 kũrĩa mwena wa Meru Club BVB. Gũkũ nĩguo gũgakorwo kwĩna mwago ũyũ mũnene wa mũgithi. O rĩngĩ ũririkane nĩ Jumamothi ĩno tũrathiĩ mweri 27. Nĩ thinacara na ndagĩka 48. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kuo ũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na nĩ ĩhoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical ũndũ na short courses na maũndũ ma driving. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers, Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical Kameme institution in kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 10. Ngathĩti ya ndĩrathũrima nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩngĩ nĩ ĩramũrĩka ndeto ĩgiĩ mũhunjia mũbũgũngi wĩtagwo Paul Mackenzie, ũrĩa wahunjagĩria andũ ake arĩa mamũrũmagĩrĩra, mahunjagĩria maũndũ ma mũthiro na maũndũ ma gĩkuũ. Maũndũ maya mothe rĩu nĩ manĩkĩtwo nĩ thimũ yake. Ĩno nĩ thimũ ĩna ndũmĩrĩri cia WhatsApp ũndũ ũmwe na SMS. Ici nĩ ironania wega ũrikĩru wa ndeto ĩno na ũrĩa akinyĩte handũ agathambia meciria ma arũmĩrĩri ake na akamathambia na njĩra nene mũno. Mackenzie ahunjagĩria andũ mahunjio ma ithirĩro, ona nĩ oigaga ũhoro wa mũthiro atĩ ti ũhoro ũgoka. Nĩ oigaga atĩ rĩu twĩ mahinda-inĩ marĩa metagwo ma ithirĩro, atĩ maũndũ maya nĩ marĩkĩtie gũkinya. Nĩ oigaga atĩ Ngai nĩ amwarĩirie na mũgambo akĩmwĩra oime andũ-inĩ athiĩ werũ-inĩ, atĩ akahunjagie ta Johana Mũbatithania, na atĩ athiĩte werũ-inĩ gũkorwo akĩhunjia ũhoro wa gũcoka kwa Jesu. Kũu nokuo acokire kũrũmĩrĩrwo nĩ acirika ake na mamũrũmĩrĩra gũkũ werũ-inĩ. Gũkũ nokuo acokire kũmaninĩra na maũndũ marĩa twacokire kũigua mothe marĩa moĩkaine. Ngathĩti ĩno nĩ ĩmenyete ũrĩa ũgũrũki ũyũ ũyũ wothe wa Mackenzie watheremagio na thimũ, watheremagia maũndũ maya akĩhũthĩra WhatsApp, na kũmwe nĩ andũ magandũmĩrĩria ciĩtagwo cia SMS, kũmwe nĩ atũmaga verse cia Bible iria iraingĩrana na injiri ĩno yake ya kwĩra andũ atĩ mehinge nĩgetha makue, atĩ nĩgetha macemanie na Jesu. Maũndũ maya ma mũthiro wake ndathomaga verse ciothe, he verse cia Bible iria acagũraga nĩgetha maũndũ maya moke maingĩranĩte. Kuma WhatsApp-inĩ nĩ atũmaga mavideo, na atũmaga video arĩ ngurunga-inĩ atĩ areharĩrĩria mũthiro, atĩ nĩ kwĩhitha arehitha. Ashirika onao nĩ macokaga gũtũma video oro ta ici me ngurunga-inĩ ta ici. Maingĩ Mackenzie nĩ eraga ashirika ta hĩndĩ ĩrĩa twena thĩna wa COVID-19 atĩ matigetĩkĩre njanjo. Aya nĩ andũ meragwo matigetĩkĩre ũrigiti wa kĩrĩu. Nĩ eraga ashirika ake atĩ gĩthomo kana tuge thukuru, ameraga atĩ nĩ ngoma na atĩ matigatware ciana ciao thukuru. Aingĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ matirĩ matwara ciana ciao thukuru, kana arĩa marĩ thukuru magĩcoka kweheria ciana ciao, ciana ciao itigĩthomaga. Ona he handũ arathomithia andũ ake atĩ corona nĩ namba ya ndamathi ĩrĩa ĩtagwo 666, atĩ corona rĩu ũrĩa ĩsperagwo C ũguo, akoiga C warora thĩinĩ wa alphabet nĩ ithatũ, ũguo wandĩke ithatũ, atĩ O nĩ 15, wandĩke 15, R nĩ 18, N nĩ 14, ũguo atĩ wataranĩria namba icio ciothe igũka 666. Ndataranĩria ndinona ikĩingĩrana, no andũ ake matiakĩũragia ciũria mũno. Ũguo akera andũ ake atĩ mahinda ma gwĩkĩrwo rũri rwa ndaimono atĩ nĩmo maya, na rũri rwa mbere rwarĩ kũheo njanjo ĩno ya COVID-19. Ũguo angĩgĩkorwo atĩ we kũringana na Mackenzie angĩkorwo nĩ wathecirwo njanjo ya COVID-19, we ũririkane we na kwa Ngai mũranĩtwo biũ atĩ njanjo ĩno amĩtaga microchip, na atĩ rũrũ nĩruo rũri rwa caitani. Ona nĩ oigaga COVID yokĩte kũhimbita andũ arĩa mehĩtie, no ningĩ nĩ acokaga kwĩhĩngĩca tondũ owe nĩ acokaga kuga atĩ kũmwe COVID nĩ maheni. Oigaga atĩ nĩ thirikari ĩnyitanĩire na kambuni cia ũthondeki wa ndawa atĩ maheni andũ nĩgetha andũ metĩkĩre njanjo, no ningĩ agacoka akoiga atĩ njanjo ĩno ti kĩũndũ oro ũguo, atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ marekĩrwo kĩta rũri rwa ngoma. Maũndũ marĩ mabũgũganu mũno, maũndũ marĩ mahĩngĩcanu mũno ta ũrĩa maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno, no tũrĩ o hau, ũririkane Safaricom nĩ makoragwo na ũtungata wa Safaricom Business. We mũhũri wa biacara haha nĩ wonete mũruna na mũndũ wa gũgũtirithia maũndũ megiĩ ũhũri wa biacara matikoretwo me maũndũ mahũthũ, no rĩu nĩ marahũthio nĩ kambuni ĩno ya Safaricom kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ wa Safaricom Business. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard, famĩlĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Ndia rĩu nĩ ĩrehoya ũteithio. Marahoya thirikari na andũ a wendi mwega nĩgetha mahote gũthika nyina wao. Nyina wao aikarĩte mocarĩ kahinda ka mĩeri 4. Mwĩrĩ nĩ kũnyitwo nyitĩtwo na ũkagirio nĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills. Bills nĩ ikĩrĩte 700,000. SHA nĩ ĩrĩhĩte, no ĩrĩhĩte ciringi itangĩtarĩka, ciringi nyinyi mũno. Andũ aya magacoka gũtigĩrwo mbiri icio ciothe tondũ mamu wao atanoka gũkua nĩ akoretwo arĩ mũrwaru, no mathiĩ kũrora ũteithio ũrĩa maraheo nĩ SHA nĩ mbeca cia igoto. Andũ aya kũratuĩka mendetie indo ciothe, makendia nginya thaburia, mendetie nginya itanda, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtigarĩte gĩa kwendia. Rĩu nĩ kũhoya marehoya na arĩ korwo mahota gũkorwo mena mũndũ ũngĩ maigua tha nĩgetha makote gũthika mamu wao ũrĩa wĩikarĩte mocarĩ. Nĩ ndagweta kĩũndũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ ka mĩeri 4. Ngathĩti ya Daily Nation, makiri ma andũ marorete kũmomorerwo manyũmba rĩu thutha wa igoti gũkanja taito ciao. Kũrerwo atĩ mũgũnda ũyũ andũ magũrĩte nĩ wa famĩlĩ ya Kanyotu. Ũyũ Kanyotu nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa intelligence. Aya nĩ andũ mendeirio mĩgũnda na magĩcoka gwaka. Ĩno nĩ project ĩrĩa ĩtagwo Imani Estate. Oho ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũgũnda ũyũ wendetio nĩ kanitha wa Deliverance ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Mark Kariuki. Kanitha ũyũ wa Deliverance kũratuĩka nĩ ũrĩ rũhonge rwa biacara rwĩtagwo Ukombozi Holdings Limited. Nĩ kuonekanĩte atĩ Mark Kariuki mena bishop wĩtagwo Masinde nĩ directors a rũhonge rũrũ ndagweta rwa biacara rwa kanitha rwĩtagwo Ukombozi Holdings, me hamwe na andũ angĩ. Kũragwetwo me hamwe na andũ angĩ atatũ. Mĩaka mĩingĩ ĩno Ukombozi Holdings ĩtũrĩte yugĩte mũgũnda ũyũ nĩ wayo, no mũgũnda nĩ kuonekanĩte rĩu mũgũnda ndwarĩ wao. Tũraria ũhoro wa mũgũnda wĩ harĩa Ruiru. Ndũmĩrĩri ya andũ magũre mũgũnda ũyũ yanagĩrĩrwo mũno kũrĩ acirika kanitha-inĩ, na nĩ ndagweta nĩ kanitha wa Deliverance, na project ĩno magĩcoka kũmĩta Imani Estate. Mũingĩ ndũmĩrĩri ĩno ya acirika kana maita maingĩ ndũmĩrĩri ĩno ya gũkinyĩra acirika andũ mathomagĩrwo Sunday hĩndĩ ĩrĩa gwathira igongona rĩa kanitha, nĩ gũkoragwo na manĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩguo meragwo magũre mũgũnda ũyũ, na makiri ma andũ magĩcoka gwĩtĩkia ndũmĩrĩri ĩno tondũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaheanagwo nĩ anene ao a kanitha, na magĩcoka kwĩyumĩria na makĩgũra mĩgũnda ĩno na njĩra nene. Kũratuĩka andũ mendagĩrio ploti ici kuma ciringi 2.5 milioni nginyagia ciringi 4,400,000. Hĩndĩ ĩyo ndĩraria ũhoro wa kĩa kĩa 50 by 100, na ciarĩ ciea nyingĩ ciarĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 500. No ngathĩti ĩno ĩroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩbunga macho na atĩ acirika nĩ kwenjwo menjagwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũgũnda ũyũ wendagio nĩ shadow brokers. Shadow nĩ kuga ũyũ nĩ mũgũnda wendagio nĩ broker itekũmenyekana wega, kana broker ciĩhithanĩtie na kũu ciĩruru-inĩ itieyumĩragia, no haha mbere arĩa marĩ ho nĩgetha andũ makĩgĩe na mwĩhoko magũre. mũgũnda nĩ men of cloth, ahunjia metigĩrĩtwo, ahunjia matoragio ciũria. Mark Kariuki nĩwe general overseer wa kanitha wa Deliverance Church gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nake Bishop John Masinde nĩwe mwambĩrĩria wa Deliverance Church International. Acirika nĩgetha magũre mũgũnda meragwo Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake, andũ nĩ mekũgĩa na ũikaro, nao andũ maigua ũguo magakĩhũra rũhĩ, magateng'era makagũra mũgũnda. Rĩu mahota gũkorwo mena maithori na kĩgirĩko. Nĩ kũratuĩka atĩ andũ thĩinĩ wa project ĩno nĩ maitĩrĩire makĩria ma ciringi birioni 10 iria irorete kũnyua maĩ, tondũ title deeds rĩu nĩ irĩkĩtie gũkanjwo nĩ igoti. Thĩna ona ti mũgũnda wiki, andũ aingĩ nĩ makĩte manyũmba. Ũmwe wa andũ aya aretwo Michael Kamau Kamau aitĩrĩire ciringi milioni 34 gwaka nyũmba yake. Ũririkane no akĩgũrĩte mũgũnda, na ngathĩti ĩno ĩroiga agũrĩte ploti 2 na acigũrĩte ciringi milioni 9, na aroiga we agũrire tondũ ciendagio nĩ kanitha, nĩonaga kanitha ndĩngĩmahĩngĩca. Kariuki aroiga atĩ rĩu kĩrĩa kĩmũrakarĩtie nĩ atĩ nĩ ahenirio nĩ atongoria a kanitha arĩa ehokete, makĩmwenderia mũgũnda, na mamwendagĩria mũgũnda moĩ wega atĩ mũgũnda ũcio ti wao. Hena mũndũ ũretwo Stephen Mbugua, nake agũrire kĩaga gĩa 50 by 100 mwaka wa 2018, agũrĩte ciringi milioni 2.5, agĩcoka agĩaka nyũmba ya ciringi milioni 9, nyũmba akĩte na mbeca cia gũkomba. Hena Mercy Wanjikũ agũrĩte kĩa ciringi milioni 3, mũnyaka nĩ atĩ we na mũthuri wake matirakĩte, no ona matakĩte hena ũgwati atĩ mahota gũkorwo makĩũrwo nĩ mbeca icio ciothe cia kũgũra kĩa gĩkĩ. Thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ Ukombozi Holdings ĩratũire ĩtuĩte atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao, no ma rĩu nĩ ũmenyekete na ũkamenyeka atĩ maya mothe marĩ maheni. Bishop Mark Kariuki na Bishop Masinde, ona kũ maũndũ maya mamenyekanĩte, matirĩ maretĩkĩra kwĩyumĩria nĩgetha makorwo magĩtheria ndeto ĩno, matirĩ mararia makirĩte ki. Kanyotu akuire mwaka wa 2008, nĩwe warĩ majority shareholder thĩinĩ wa Kangaita Coffee Estates Limited, arĩa kũratuĩka nĩo marĩ ene mũgũnda ũyũ wa kũrĩa mwena wa Ruiru. Hĩndĩ ĩrĩa Kanyotu arĩkirie gũkua, mũgũnda ũyũ wakĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩake ũgĩcoka kũrĩ famĩlĩ yake, no na kũrĩ o ũguo ona mũgũnda wĩ wake nĩ wacokire ũkĩenderio Trendsetters Investment Limited. Ĩno nĩ kambuni nayo ĩrakuruhanio na Kamlesh Pattni. Actually kũratuĩka nĩ kambuni ya Kamlesh Pattni. Kamlesh Pattni nĩ ũrĩa warĩ gĩcanjama-inĩ kĩa ũici wa Goldenberg. Aya ndagweta Trendsetters nao makĩoya mũgũnda ũyũ makĩwenderia andũ maretwo Marriott Africa Limited, mewenderia kambuni ĩno ya Marriott, mũgũnda ũgĩtinangio broti makĩria ma 100,000, igĩcoka ikĩneo rĩu Ukombozi Holdings. Aya ndagweta nĩ a kanitha, no ũrĩa kũratuĩka rĩu nĩ atĩ ona Ukombozi ĩno yendagia mũgũnda ũyũ handũ-inĩ ha Kamlesh Pattni, marĩtwa rĩu nĩ macio maragwetwo. Na gwathiĩ kũrorwo gũgĩcoka kuoneka maratathi ona marĩa mahũthĩkĩte ma wendia wa mũgũnda ũyũ, maratathi macio marĩ fake. Ũguo nĩguo kũrĩ. Haya, tukĩrĩ o hau Vatican Homes.